kanitha in Kenya. In fact, gũtuĩka 80% ya Kenyans maigaga nĩ Akristiano. Koguo andũ acio 80% merungu wa katiba ya Kenya na merungu wa mawatho mothe ma Kenya. Thĩinĩ wa katiba kwĩ ũhoro ũcio wa ũmenyereri wa mĩoyo ya andũ. Koguo thirikari ona andũ nĩ maroragwo in the name of religion no mũhaka ĩtuĩke concerned. Kwĩ mawatho ta ma penal code ũhoro wa ũragani maũndũ maingĩ hau makavĩtwo. So kanitha already is under the Kenyan law tayari. Koguo ingĩiya mbeca cia kanitha nĩ njagĩrĩirwo gũtwarwo mbere because kwĩ watho wa theft. It affects everyone in church, outside church. No gĩkundi koguo kwĩna gĩkundi kĩu kĩratongorio nĩ Reverend Mutava Musiemi, kĩu nĩ gĩa thirikari. Na ithuĩ kanitha na ithuĩ twanjirie tene, ithuĩ tũtinanjia na Shakahola, ũhoro wanjirie several years ago. Nĩ andũ ku acknowledge kwĩna thĩna. Na it is very important ku acknowledge kwĩna thĩna. To waga ku acknowledge kwĩna thĩna, you cannot attend the problem. There is a problem. That is number one. There is disorder in the church. Ũngĩrora ũhoro wa ũrĩa Trinity operator, Father, Son and the Holy Spirit. Hatirĩ competition. And each one they respect. Even Jesus akĩaria ũhoro wa the Holy Spirit. Nĩ ngũthiĩ, nĩ ngũmũtigĩra mũteithia. Equalia with a lot of, this is part of us. So God is God of order. Ũngĩrora ũrĩa Ngai akire the creation. Akabanga, aka-execute, akarũgama kando, agacũthĩrĩria ũrĩa akaiga, it is good. Yes. So the same thing with us in church. Twagĩrĩirwo kũbanga, koguo mũbango ti anti-spiritual. Ekatũrekererie roho, God is God of order. So if you look at how creation was done in a very orderly way, koguo ndũngĩnjĩra wĩ church leader, you are above the God you worship. God is God of order. So there should be order in the church. Arafu thĩinĩ wa arutwo arĩa 12 a Jesu, kwarĩ mwetagwo Judas. Nĩwe waigaga kĩgĩna. Na nĩeteithagia. Nakĩo. Agaikia guoko mũndũ. Agakũra. Acio rĩu nĩ andũ marĩ rungu wa the master, Jesus Christ. Which means in church we will not have good people only. Gũtingĩaga Judas agũikia guoko the wrong place. So we cannot even say we are leading an organization which is immune mathĩna maya mothe than ĩrĩa Jesu arutwo a Jesu acio 12 acio atongoragia. Koguo tũrerana atĩrĩrĩ, Bible yugaga in Ahibrania 10:24 to 25 ũhoro wa kũringanagĩrĩria gwĩka maũndũ mega. Koguo this code of conduct nĩ ya kũringanĩrĩria gwĩka maũndũ mega. Koguo rĩu what we've covered in this code in summary nĩ ũhoro ũcio wa mũbango wa kanitha in terms of governance. Structure iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩkuo nĩgetha tũkarora maũndũ ma kanitha ũrĩa marathiĩ. For example, kanitha nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na church elders. Church elders nĩo makoragwo makĩrora the spiritual side, ũhoro wa atungatĩri, discipline ya atungatĩri if need be, etc. Arafu deacons manjirio in the book of Acts. Hĩndĩ ĩno andũ marũĩra irio cia communion. Makiuga tũcarie andũ magathiĩ, marore ũhoro ũmaiga of the tables, or how to organize the tables. So deacons they are the ones in charge. Ũhoro wa indo cia kanitha. For example, buroti twagũra yandĩkwo. Yandĩkwo Nyambura kwĩna nĩ nyoka. Kana Njeri. Hena thĩna. Yandĩkwo kanitha. Buroti nĩ yandĩkwo kanitha. And if you ũngĩrora kanitha cigana ũna nĩ ũkuona property ciao ci under trustees. Nĩgetha nyoka angĩrakara tũharane etc. Kwendia buroti. Wendie kanitha. Arafu gwĩ andũ maiyaga kanitha. Niĩ ndanaikia bishop in civil jail. Contempt of court. Athiĩte agathiĩ akĩgarũra marĩtwa nginya akĩiya kanitha congregation ng'ima. Koguo rĩu no mũhaka ũhoro wa registration.
arafu nä tuoya må hothi na tithes na kä ciathiku no mwaka tå korwo na bank account nä ya signatory angĩkorwo nĩ niĩ na my husband then twĩ na thĩna to rĩu twĩ kũrĩa nĩkĩ kwĩndũ gĩtagwo human nature twĩ kũrĩa mũciĩ no twĩrane tũkĩrute mirioni ĩmwe tũtware mwana cukuru twa mabara nĩ hega so there are so many things ũguo nĩ ũhoro wa leadership arafu mũico wa mwaka nĩ twagĩrĩirwo gwĩta andũ AGM tukaneana mathabu koguo mathabu no mũhaka mekwo maneano nĩgetha andũ morie cio ona there is something called public participation thĩinĩ wa katiba andũ matiagĩrĩirwo gũtuĩrwo maũndũ o ũguo matarĩ na participation ona kanitha no ũguo ningĩ gũtirĩ mũndũ above everybody is under the law